Gũkũ nĩ kaunti ya Baringo kuria meharĩrĩria ma ithurano cia wamũrani mambĩkirwo tene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ithurano ici nĩ ciatabanio. Mũingĩ nĩ wĩyumĩririe na njĩra nene harĩ meharĩrĩria ma gũcagũra atongoria arĩa makũrirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee iturwa-inĩ ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnene tũrorete kĩa mweri wa kanana. Kuna kitu moja ambayo nimeona, wananchi wako chonjo kabisa, wako thabiti, wanataka kuhakikisha kura imepigwa vizuri. Aikari aya marĩ na mwĩhoko atĩ ithurano ici nĩ cikũrĩka tene nĩguo andũ macoke mawĩra-inĩ mao thutha wa andũ aingĩ kwĩyumĩria. It is only for the delays. We don't like the delays because always delays is not the best. Because there are far places like Timboroa, Kiptuno, Nakuritapkwe. So we want the process to be at least faster. Ugitĩri naguo nĩ mũgacĩrithie kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ithurano ici nĩ ciathiĩ na mbere na njĩra ya thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.